matirenda video kamatirenda maenda ngano kamatirenda kogo iyo niyo metayo tutigire ina kanga kanini maundu mamake mothe makihana uguo nitugithite wega tori ukimuriganitie ni uraigua ta kwina undu urathi na mbere we basi haya riu ni ukadaria nini nyenda gwikara ngigwetaga mundu uria nigetha ngatigirira wi sawa tondu ndagika yothe no ukurumane na giti ucoke riu gutuike ningi ni umwe witũ wa kũgũithia na riu twenda twaikara ũrũgamĩte gũkĩra ũikaire andũ magĩikare handũ ũguo nawanyita na no ũnyitwo ũguo uge atĩrĩrĩ ũhe ngiri ningĩ nyone ningĩ ũrũgamĩte no ũhe ngiri na ndũragwa basi tatuhe mwena wa thirikari mũndũ ũrĩa tũũrĩre ngaru ya rwĩmbo. Thank you sir. Karuga wakane ko na thina nako ona wa bishop nyarati tie hare anji tahare dirona na ikari ya tugati adinogie no atikarire metha ojigira kana mitire ndito wa ni ikarire metha eha hoy duda ngo metha ri eyo sumura ni tumena no wage ni karuya wegera mo kane ko kena ajokie gatho mbere no wage ni karuya. Thank you wa mbere kuga nĩ mũrutĩte wĩra mũthaka na thengio nĩ kũnyitĩra mũrata ũyũ wakwa ũguo mũmũnyitĩrĩire nginya akagĩa na hinya wĩra ũcio mũriganĩtie Ngai arokũrathima. Ũcio ũngĩ no tũrathiĩ na mbere o tũkĩonaga na tũkĩamũkagĩra na birambi cia atongoria aitũ a bũrũri nĩngwenda kũheana na birambi cia mũmbunge ũgwĩtwo Kaihũri Ndahĩrio Hwaĩ but no ngwenda gũcokia ũguo na nĩngwenda kũheana na birambi cia mũmbunge ũgwĩtwo Kĩũnjũri na no ngwenda kũheana na birambi cia gavana wa Nyandarua ũgwĩtwo Badilisha no ngwenda kũheana na birambi cia mũndũ ũgwĩtwo Apostle Maina Ng'ang'a wa Neno nĩngwenda kũheana na birambi cia Bishop Pius Muiru na still no ngwenda kũheana na birambi cia Mheshimiwa former wa kũrĩa ũgwĩtwo Thika etagwo Mheshimiwa Jango na still no ngwenda kũheana na birambi cia Mheshimiwa Dennis Itumbi na no ngwenda kũheana na birambi cia mũndũ ũgwĩtwo Kamau former PA wa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Maũndũ yohe wega Chairman Mheshimiwa Jango nĩerutĩra gũtũhe ambulance hamwe na madagĩtarĩ mũthenya ũcio ũmũrĩirwo wega nĩgetha amwe ao ndĩmetereire Sunday tondũ mũkĩrĩ ateti makĩendaga gũka rĩrĩa mũingĩ ũkĩrĩ mũingĩ nĩgetha kĩndũ kĩao gĩakĩrutwo rũhĩ rũgakĩmatamata ũgakorwo nĩ rũritũ no still no tũgĩthiathiaga kũrĩ aigana ona na aingĩ ao megũka kũndũ gũkũ. Wa mũico Chairman no ngwenda gũcokeria county government ya Nyandarua ngatho makĩnyĩrio nĩ tondũ tũbarabara twa kũrĩa guothe tũkagerera nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa bishop na mũikari wa itũra rĩao nĩ matũtũmĩire matinga ma gũtheria kũndũ kũu guothe na gũtũitĩra maiga na mara nĩgetha barabara ici cigakorwo ciĩ. God bless you. Thank you muno muno nĩ ngaru ya gũtũtwara wega. Finally Brando nĩũka haha andũ ndĩrona makĩnjũria rĩu hema icio nĩ ndũ icio rĩu hema icio andũ nĩmekaga maroria kũrĩa kĩwanja kana maroria memorial harĩria hema iria ũramba andũ mendaga marikana othe tũria tũu tũroranio tũtũma andũ mathiĩ magĩkunyanganaga na ndona Joel nĩoka nĩtherwo nĩ mũndũ nĩoneka na nĩũkoretwo ũrĩte mũno ũhoro-inĩ ũyũ thengiũ nĩ gũka na no ũgũgĩtũnyitĩrĩra kuma Nyandarua mũciĩ thengiũ tũhũrĩre Joel mũndũ ũyũ tondũ wa Nyandarua na goka mũgũthiĩ mũkĩnyitanĩire wĩra ũcio na Brandon.
Muriwe nyothe. Muriwe thini. Hamere turaba kuria muci mathiko-ini ni Ephraim. Ephraim ni hamere kwa yaratari kinyumba arĩa othe makorwo under one roof. Nĩtũgacoka mũciĩ twĩkĩre hama ingĩ cia kawaida cia handĩrĩki cia arĩa magathiĩ mũciĩ harĩa makarĩra. Hama mũthemba nĩ ũcio tũraba. Yes. Hama ĩyo ĩna itĩ cia banquet ta ici cikarĩtwo harĩa iria ndune na ĩna itĩ cia plastic cikengu thĩinĩ. Capacity ya andũ 2,000. Package-inĩ itũ twĩna cioro na screens. Uno na maitho mahana. Thank you. The stage. Okay. Kedana tuheki. Stage. Kwĩciria ĩrĩ oho. Nĩtũreka mathabu tũkona nĩ ta kĩarauga. Na no tũgũgĩthiĩ tũkĩnyitaga. Tondũ rĩmwe banquet mũndũ anyita tarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Ega ugatarĩria rĩmwe na gĩkũyũ tũkanyita. Na nĩ thank you. Ndikwenda gũkĩria hau, no nĩ kwenda gũtambũra by extension kamĩtĩ itũ nĩ njagĩ mũno, tondũ Regina Wanga nĩwe no part yayo, Martin no part yayo, Elda Kĩgomo nĩwe thĩinĩ gakona mũno rũgama woere moko andũ ũguo. Na rĩmwe andũ nĩmaregaga gũtambũra rwĩmbo Serebu. Nĩ ũru kũregaga gũtambũra Serebu. Gũtirĩ mũini ũngĩ wĩtagwo Serebu. Aya angĩ twĩtagwo Injendũrũ. No rĩtwa Serebu nĩ rĩa Warũinũ. Warũinũ Serebu twagwo ũguo andũ magũtambũre. Na nĩendagia guoya mũno. Endagia guoya biũ na rĩu Ngai nĩamũhete kamwĩrĩ tene na kahana wega. Tene nĩ arathiaga ũkona gatirarĩrĩkia. Rĩu ena kĩũndũ kĩega mũno na kone hĩndĩ rĩu arahika. Reke tuge no tũgĩtitimũkanĩre hau ũguo. Nginya ona arĩa twahikanire tuge nĩ ũndũ wa Warũinũ gũkorwo ĩkĩwanja nĩtwacoka kuo. Ti mũũru rĩu. Ndirona ũrĩa mwega. Mbia nĩ njega mũno. Tene nĩ inire akwanagio ũguo. Warũinũ sawa. Tũmuongerere rũĩ rwega. Na nĩ njugaga Warũinũ agathĩkĩrwo. Tondũ andũ nĩ mathiaga makamũira. Na nĩ ũĩ nĩ arĩ gwĩtũma mũno. Ngarũ yambĩrĩirie gwĩtũma tawe. Rĩu ageithagia mũthamaki na guoko. Rĩu we ũrĩgeithia Ruto ndagĩka ĩngĩ. Gwĩtũma ũguo. Ngarũ yanoywo Juju ĩkĩtio nja nĩ mabao nĩ kĩrĩa nĩ ma-security agakunyĩrwo haha. Okĩra ũguo harĩa iguĩra ningĩ akauga no arĩgeithia Ruto. Akamũgeithia na nguraro. Nginya ona ũmũthĩ ũyũ rĩu nĩwe ũtũtonyagia kũu State House atonyaga tarĩ gwake. Warũinũ he kũndũ ũrĩtonya. Ũrĩ nayo Warũinũ nĩegũthiĩ kũraya. Huwa anajituma sana. Wakabura Joseph is part of the big team. Nake ahũrĩrwo rũgĩ rwega mũno. Tondũ nĩakoretwo akĩruta wĩra mwega mũno. Now, ndĩrenda tũingĩre kĩbindi kĩa introduction. O ũrĩa tũrathire ira twambe twĩtĩrio mbeca, tũcoke tũmenye atongoria arĩa me gũkũ na heshimiwa matũgeithie na kĩbindi kĩu. Karangũ arandĩka message akanjĩra woi bwana chairman nyitagĩrĩrai ndĩ mũcemanio haha Wĩitsa na ndirĩkĩtie, na tondũ part of our committee itũ twĩna mũndũ equally able ũgwĩtwo Sir James Pastor ketũmũhũrĩre rũhĩ nĩgetha tũtware. Karibu sana mchungaji. Mũrĩega. Mwathani arogocwo. Ngĩthĩria ũcio mũriganĩtie. Mũrenagĩire mbere Reverend Sir. Kĩa kũmũgeithia tarĩ we ũhurũkĩte. Mũgeithie wega tondũ we muoyo. Ĩni ngĩithia gamba. Matinyageithania no ndĩgũthũkĩra. Mũgeithia kĩona ndĩgũthũkĩra. Dani. Boni. Ningĩ nginya ũgucie Sara tarĩ ya gwĩta akui. Sasa. Wa mbere, my chairman,
wa Daisy ajira njike kiundu kiria ndekire Jamaica na nĩ mwĩ Jamaica associatagwo na kĩ na nyinaga rege na niĩ tondũ ndĩ mwana mũgĩ ndirĩ ndenda gũtigwo ndoro-inĩ ndĩ wiki na nditigagwo na henwa. Nĩ ngwenda kũ involve Bishop Muthee Jamaica-inĩ tondũ akorwo tũrĩ twathiĩ Jamaica twathiaga nake akorwo kĩndũ kĩu kĩhũthagĩrwo kũu twanahũthĩra tũrĩ tũhũthĩrĩte nake na njoke njĩkĩre Martin wa Janeti atũrĩte mũgũrimũ mũtikae ndũgũkĩra hau ndũĩ nĩ wega kwĩra andũ tũtiũmire na igũrũ tũrĩ ahonoku. Aca kĩrĩa gĩothe kĩanahũthĩrwo nĩ andũ nĩ tũrĩ tweka atĩa? Nĩ tũrĩ twahũthĩra. Njoke njuge hĩtũkia kĩrĩa kĩu we arathiĩ kao tarĩ gĩathĩ waga mũndũ negera wa Daisy nĩagwa sana. Haya, itanathiĩ Jamaica njuge o rĩngĩ heane my condolences kũrĩ my bishop na family yao yothe na arata na kanitha nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ maitũ. Maitũ was a close friend to me, nĩ ndĩte na ngaikara gwake, koguo nĩ maitũ. Koguo family mwĩyũmĩrĩrie, he kiugo bishop akĩria na igwa gĩkĩega ira ũrarĩ mũthenya wa ndinayo kũrega biũ na kuona ta atarĩ guo ona gũtetia Ngai na gũtetia andũ hĩndĩgu na kũrakara na gwĩtungumania na gũtũkũyana na gũkayana kũrĩa na kugĩrĩria na kĩgi. No ũmũthĩ anjĩra nĩ mũthenya wa kĩ wa bagĩi, no wa bagĩi wani kwĩra Ngai akaneka ũguo wĩkĩte wee nĩguo. Rĩu rũciũ ningĩ tũthiĩ mũthenya wa acceptance. Hĩndĩguo it's a process ya healing na nĩkĩo twĩ haha. Harĩ ũndũ caitũ tũtiuga tondũ maitũ nĩ arakomire thibitarĩ mwaka na mĩeri 5 na he mathabu gwĩkaga. Baba rĩrĩa atuire arwarire atanarwara atuire akĩraga mũriũ rĩrĩa ũkandwara thibitarĩ nene ndarwara ũkamenya no kũgua. Ũguo nginya ngĩmũtwara thibitarĩ nĩndamenya baba no egũkua. Na baba ndanimire mĩeri ĩrĩa atekĩte atĩa atakuĩte. Baba wa Martin twathiĩ igongona rĩa parento tukĩmũthekia Kajimbu arĩ kuo, tukĩmũthekia agĩtheka agĩkua mũthenya ũyũ ũngĩ akĩmaka o rĩmwe agĩthiĩ athiĩte. O mũciari harĩ ũrĩa ekaga atĩa? Mamu wa bishop nĩ mararĩ na attachment nene mũno na ciana ciake. Niĩ baba nĩ amĩreketie tondũ andũ akanjĩra atĩrĩ githĩ ndwakĩgimarire. Ũguo nĩ kũnyonia atĩrĩrĩ rĩo njĩra ũnjuhĩrĩ. No mamu wa bishop na ciana ciake mararĩ ũũ nĩkĩo nake ndarendaga gũthiĩ, onake matirendaga athiĩ, ona nĩkĩo nginya thaa ici ndarĩ arathiĩ biũ. Mũciari o ũrĩa erirĩtaga na ciana ngwĩciria nĩguo ikaraga nao mũno, kana ona arwara agakua rũciũ tondũ nĩarĩkĩtie wĩra. Na nĩndĩramenyaga nĩaretaga mũndũ itekũgweta haha kana gakwa, na ũngĩona mũciari ageta mũndũ mũgima kana he mũndũ ararera bado, na rĩngĩ mũndũ ũcio na mĩaka 40 saitoti twĩ ciana
tutiaciragia nĩ gũkuagwo nĩguo ona he mũndũ angĩria atĩrĩrĩ nĩkĩ kũrakuo ũguo ti gũkuo kũrakuo nĩ atĩ arĩa magũciarĩte rĩ no nginya meke atĩa wewe wĩna mĩaka igana kĩĩ 50 mũciari waku ena kĩĩ tatua wewe wĩna 50 mũciari ena kĩĩ ena ũguo ũrathiĩ ũkũrĩte nĩguo mũrathiĩ gũkue tondũ arĩa magũciarĩte rĩ nĩ gũthiĩ mareka atĩa tara ũcio mũriganĩtio mũre we harĩrie tene nĩ tene ti atĩ onawe atĩ nĩ no ĩkĩmĩrongo kĩromo umenye kĩgomo gĩkinya ũkĩgũthenge mĩrongo ĩyo wĩ mĩrongo ĩnana ũguo thĩinĩ wa compound citũ kwĩna gĩkuũ kĩingĩ no kana gakwa getagwo mũgo gatiũĩ nĩ gũkuagwo tondũ andũ arĩa maciaranĩirwo nao metagwo cousins and nephews they are still young koguo no nginya tũi tũkĩharagĩria atĩ nĩ gũgũku ĩro ũcio mũriganĩtie mwĩre twĩ mbarĩ ya gakuũ nĩ haya twĩ mbarĩ ya kĩ ĩro nginya wĩ prepare Bishop Muthee wa mũico media houses nĩ iriganĩire within the mentions then but they have done a commendable job. You have not paid them, but they are doing the announcements every moment. Ndathikĩrĩria Kameme, ndathikĩrĩria Gũkena, ndathikĩrĩria Mworoto, ndathikĩrĩria Inoro, ndathikĩrĩria Wareno TV, ndathikĩrĩria Coro, ndathikĩrĩria Kururia, onake Benye mwena higũrĩ yake Mpendwa TV. Ona nĩakoragwo nayo nĩathiaga Sunday handũ etagwo atĩa yawe ni mwana wote atakana wote ndiko iguru meto ainge ameta boy sasa tumeingia kwa mitambo mweroni thank you all it is rugamani holidays rugamani ako we go you are lady rugama ladies all of you thank you Rose today ile kuna kitu kwate na tondu gitikiria beni ikari ndana gikarira ni mwikoraga haria mwisho mutiri na mbia tondu kwa gwetirwo kinene gia kiatia ni kiahiano direnda tuitikanirie ati ona korwo twi ngurubu-inĩ twĩtĩkanĩrie atĩ ũmũthĩ no tũnyitanĩre tũrute ciringi 200 no cioneke yusekwa ndĩgana marasekwa 200 atumia moe 150 arume 150 arume merĩ atumia 100 Rose is it possible tarudie mwena wa arume tũngiuga tũkũruta 200 ndĩna 10 tũtigĩtie cigana 190 rĩu arume hei 190 rũgama mũndũ wĩna ithano ekũhunja kama nikwenda gũkũ-request ũka baba ũtũhe mbia na ũtũhe horo na ũtũhe maĩ ũkuona ũgũcagũra kĩ maĩ horo na mbeca nĩ ndwagia mũno kuga haĩ andũ arĩa mebia matirĩ kĩrĩa habari zenu sasa naitwa Hunja hunja nĩ ũcio nĩ mwene kũ nĩ atũhe maĩ marĩa matigarĩte nĩ mũranũ anu maigana mo 80 cartons wacoka watũhe horo no tũtikarĩhe onakĩ okay ani mo hinyĩrĩirie tũtiganoire mbia number 2 ũtũhe mbeca ũgũtũhe ta cigana digiti 190 good mati nĩwaceraga na andũ cigana ici 10,000 pesos tũtigĩtie cigana wanduĩte arũme ũkarũgama na ihenya ona arĩa mararĩ kuo kĩrathimĩko rĩngĩ nĩkĩ thirĩ na njĩra cia rutana gĩtubu-inĩ
arume mheshimiwa ni arume mekutaga pia tutigetie wandu ite aurika leo ni ukuona ukaha ai nole arume ro mai ndio ukaiha bila mtiko kama all men hapa about ni kukira kitu ni kafu giriko mi atika good ni kitu tuandika kana yeye na mwana na Rocio ni apostolic bishop mwenyewe prophetess prophetess wewe wacha kukaa kajibu okay tutikenge wande 170 jibu girida naikia na kila girida dato karohani haya kiraki wakafuranga yake na nguvu ile ndio girida no kuongelea ndio ya wakafuranga original arama ndio mtu mmoja na wewe ukaje kile ngazi mstiki yana namba girida no hebu tukatili namba 0722 713 231 ya Lawrence na shuyo huko hiyo 0722 713 231 okay dirisha kama mtu gani idano mnaweka kama dafu bishop gitwa toni ya watu mara wale wana hega balance na kiromo 10,000 mheshimiwa all the way from Kenyatta shika na tutemtu thank you MC Bishop na family yako na aliyotokea wa hii sio kwa mkuu MC wa kule shirika la Daya na mama shabani wa Nairobi na dawa no kinya hedukire haha Bishop ndani ya wao hivi yuko leo githomo kinene muno kuri biguothe na ndiwe ciria he mundu ukui na wonete urandikire muciari wa ungena guthaka muciari wake Yesu great man nikio tuoka koyu na kono kwa ukio nene nyonete koti yaku ya kukurani mamu ndugu hizo na hali ya kumoni mamu wanyu kaingido kile usoka kurani na kinene ni utoka nene mono wakitika na wakitika kwa tabiri hiyo kurani umenaje kwa karoheni usio kinya kula ni hoya au nyali ndio na bila sakai na kinya hoya pia si kampeni umeshinda kimodo mogo karoheni tutilete kiwan 35 arume roga maina iguru ndingi arama tarutete kindu roga maina iguru 5,000 ani 5,000 roga matuko kulia karoheni leitwa Charago karoheni arume mweno mutire moro ima mweno Mheshimiwa Ali 10,000 hapa kwa hiyo kuna hiyo kirana karoheni ya kai arume karoheni oh haya my brother here Reverend Mureithi the tallest man from Mesopotamia 10,000 karoheni mudumio okay tutigeti yake 110 niweke kisha kwa iko uko tutigeti 110 bana ini ate garu ya kai ona ngome na ngiri kana ngiri please dehera mtika mtike kama mtoto
arakwĩra igũrũ cia igũrũ. Ibrahim no. Ibrahim Domo. Mwangi wa kaita kwa Ibrahim. Oi. Ndio sera kana kwa. Karo hendi. Girigire Edwin Bogo oso ni. Mati ile kwa nyuma. Eta kwa Eddie. Anakuja ndio kwa magari kwa ndio. Pastor Damasi giri no germe mwangi wa keyboard ni yocio giri wewe una video kama kiro wewe sorry wewe na karata okenya sasa kwa zini hiyo kana chini Ukamuduri. Francis, Karaja 1000, arumena mnaondoka. Je? Tumefika hapa. Tunataka tumeshuka. Nene kili mwana tano. Karo hendi, nene kili mwana tano. Karo hendi. Oh, kita mesti moyo. The creature, I cannot fathom. J Kahio 5000 karo hendi ugama uka bali kwa India bishop kwa India kwa India na nataka ni haya makuta uga hai Oda ya gosho ndio tunawanya kitu kwa family ya bishop kwa condolences sasa ndio mbona ndio na mweke mambo kandidat tunakotoma Wanadhani waka ni moyo. Toka na kamini. Oge kimenia. Asipora ni wewe na wewe kusikia nini wewe. Bora ni. Kai! Ele sio bengi. Hadi ndio wewe. Na mwana tukie twali ganirwo kahi tondira bia cia kioro yaka ndio ndia kirwo ikora mona ikonia umenye no tuli kugira mbia ici ona watu miranga mimi let me tell you can I comment guti mundu wa hota gwika comedy ikita ni tina kanida na hundi he is the first one guti mundu wa comedy Irani tena hujia kinaga tatiama naga takanywe naga sustain naga hekea hujia na heke kanila that is wisdom ole karo hebi yena bare mundu wa Ngai nisiatika Antoni Gare autosu chairman nyato ya bana dogo kiji gani angera tucha mama kama teni no imagine gigi latu mutuka teni ba ke mo gereze yi ne ko ne mo saba gigi ni ko kero ha ke mutuka teni ba ke usongo yo mo je mo kia mai Moses Mwaura gigi komi ko Mwaura Karu programnya. Mudah tu lagi tu aku mau kuliah. Karu ni. Asal desa. Nasi sekarang. Tu tiga seven, kan? Ameni kai gigi. Kau bukan jadi. Ameni kai. Oh, betul nggak jadi kuliah? Kamu tadi the priesthood. Oka. Kamu betul tadi. Uga ameni kai. Amina kali. Amin. Amina. Kau boleh kau cari online.
Nende mungu ni ndio kwa yeye akaaminika. Akaaminika yore. Kwa hiyo yeye akaya akaaminika. Mohoni Boni Jogona. Boni Jogona. Oh, the black pastor from priesthood. God bless you. So no more na mimi. Kuna priesthood. William. William. Oh, ini teh nabi ya. Okay. Tuh bodoh. 10,000 kuma kau biri. Kalau ini, ya. Joy Musepe. One global event. The most composed and very cryable. David Mwangi, aku ambil David Mwangi. Thank you brother, 1,000 karuheni. No tiga leta mundur ini, apa nama kita? Ketiga dia. Tawan Petko, Tawan mati ini kulit. Film. Não só passa uma carta muito aí. Tu que quer ter? O Inec. Gini no ero ni. Nila da partner. Kali mane ko ni to kanya ni ika. Nila ba tarang ni massage. Ni ko kunya ko kyo na tiyo. Karo hemi. Gini 49. Atumia mmenye kana ya ndio mwadhari yake. Ona kwa ina magana matano ya please. Tunaomba. Kavo kwa nje ni hoka gigiri cia kafu. Wewe watoba kwa wewe. Basi basi. Ni atoba. Kwenda kwa uke. Oka. Tumita tena yo hana mubi 2000 otolio hana dukana ike ko mu ko ke tutabi ko ke kita ke